hurira andu aramenya thakame ni thakame gikaima kindu gitagwo thongwa yambate nginya mburi-ini yake ri ona yo korwo ithiaga ikirugamaga na kwihanda kinyitaga ki maindi ni tikaga time riu ni ihinda ria guikara ukimang'etagia twambitie na mundu ta Eroda David Kigomo ucio nwaguo kumuhuragira rucio ona ndeigite aigaga ng'etagiai rucini ng'etagiai o kiroko riu no nginya wikare uking'etagia mundu ta uriku mundu ta ucio ukite kuri wa Ndaro wa Zakaria wa Ndaro miaka ĩrĩa mũiguĩte yes ucio thakame yake kuma thongwa kwambata ũguo nginya kĩndũ gĩtagwo iru yũke ũguo yambatĩte njohero yambatĩte nginya mbũrĩ-inĩ nĩ handaga na ĩkahũmũga kama mũndũ agĩikara ũkĩhũragĩra ihinda ta rĩrĩkũ mũkũri nũngũ waguo kũng'etie nĩ cami nene mũthuri ũcio mĩaka ĩrĩa akũroraga na arĩ o mũgima-rĩ arĩ o mũthuri niĩ ndĩmũĩ ahana ũguo akĩngũrĩra tuga area ataun etagwo Roast House nario muthuri ri uguo no guo ahanaga ndukwona thakame yake no nginya korwo ni rehanda no nginya korwo ni rehanda onake nĩguo guikara wikaga atia aking'etagio riu ni hari athuri angi erwa guo kung'etia rucini na hwaini ukang'etia Kanji na Baba Kahanya athuri acio eri acio ndi arucini na hwaini ihinda ta riri na riu ona Kanji ni arakirorwo wega muno tondu ni akurokete guthie kwa kaba kuria mutwe kiroko umuthi rucini na riu mundu na ningi waguo kurora after every 2 days na wakaba we mwene ucio thakame yake no ikorwo ihiu nundu wa kunyua thubu wa nguku every other time o muthenya miaka ĩrĩa ndĩmũyakiendia nguku ndũkĩmenya no wendagia nguku namanyire ndamũcĩbire ũrĩa ndamũcĩbire wakaba wa ngũkũ wamboyakendia ngũkũ ndamũcĩbĩte wakaba wa ngũkũ ũcio nĩguo gũikio rĩ nĩguo gũikio ritho na rĩu he mũthuri ũngĩ ũmwe ũtigarĩte wa kũrĩa Juja Farm Kaigai ũcio nĩ wamenya outright mũndũ ũcio ena mĩaka 73 nake ndĩmũĩ ahana ũguo akamũĩ ahana ũguo nĩekwenda gũikara gĩkaga atĩa akĩng'etagio tondũ nĩtwaingĩra ihinda rĩa heho nĩ mweri wa heho rĩu ũyũ no andũ acio rĩu othe guo ndakũgwetera gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota kwĩgũrĩra ndubi